Semifinal ya ngucanio cia gikombe gĩa Kenya Cup igakorwo igithakwo muthenya wa rucio riria irabu inya nene ligi-inĩ ĩno igakorwo ikĩhemba nyeki haro-inĩ itiganĩte nĩguo kũmenya nĩa magakorwo magĩcemania thĩinĩ wa final. Ateteri a gikombe gĩkĩ KCB magakorwo makinyita ũgeni njamba cia Kenya Harlequins kĩharo-inĩ kĩa Ruaraka Sports Club, gũkũ nao Kabras makinyita ũgeni njamba cia Stanbic Mwamba kaunti-inĩ ya Kakamega muthenya wa rucio. Harlequins magakorwo makigeria kugarurania maundu thutha wa gukorwo matũngĩtio igotha rĩa pointi 54 kwa 11 wikendi thiru hibitano-inĩ cia Enterprise Cup, gũkũrĩa mũico gũcemania na KCB rĩrĩ tarĩki 30 wa gatatũ rĩrĩa mahũrirwo na pointi 24 kwa 10. Muthaki Billy Odhiambo agakorwo agĩcokereria thĩinĩ wa timu ya Mwamba muthenya wa rucio thutha wake gũkorwo arĩ nja kwa makĩria ma ciumia 2 thutha wake kũgĩa na nguraro ngucanio-inĩ yao na kĩrabu kĩa Menengai Oilers, na muoroto wa njamba ĩno ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩthakĩra timu ya bũrũri ya athaki 7 mwena nĩ gũteithĩrĩria njamba ici gũkorwo ikĩiyũkia ũhotani wa gĩkombe gĩkĩ. Harlequins megwatĩire kamweke ga gũkorwo magĩthaka thĩinĩ wa final ici thutha wa kũhũra kĩrabu kĩa Impala Saracen na pointi 29 kwa 24, gũkũ Mwamba makĩhũra kĩrabu gĩa Top Fry Nakuru na seti ya pointi 17 kwa 18 thĩinĩ wa quarter finals ya playoffs, nao KCB na Kabras makĩgwatĩra tigiti wa gũthaka thĩinĩ wa final thutha wa kũrĩkia marĩ namba 1-2 thĩinĩ wa ligi. Ngiribotera metha ya mathako ya Kameme TV, Geto Shohi wa Ithefethi.